Aya ni athaki a timu ya Orlando Pirates kuma gicagi kia Jatha mwena wa Kawa West aria matuite itua ria guthaka mubira na thengia wa gukorwo makureirwo maitho ni mathina kihiri. Kiharo kiria athaki aya mathakagira ni kia maramu na ni kinini muno gukorwo gikiiganira guthakirwo ni athaki 11 undu uria utumite njamba ici ikorwo ikiaga kwandikithio thiini wa ligi yothe ni undu wa kwaga kiharo kiao. Ni turi challenge muno cia iharo. Riu ona tungithie kuingira ligi tuthia twathie ku register magatwira angikone ligi turenda guthaka no nginya tukona home ground na away ground na riu home ground itu ndiganite andu undu ingithakirwo 11 aside. Thengia wa wirutiri uyu wothe njamba ici itire na mibira na indo ingi cia kwihariria guthaka mibira na mekoraga magicoka mihuko nigetha makorwo makigura indo ici. Jezi cito ni ithu tukucinyaga tukumito fao to 50 tugacirehe hamwe kana riria thaingi twina tournament haho uguo tugeta ya kanitha tugakora aria acio mararehe tournament maukite na jezi. No na thengia wa mathina maya mothe anake amwe timu ino ni macenjetie miturire-ine yao kugerera muthako uyu na gutigana na ukora na uhuthiri moru wa dawa cia kulevya. Nilikuwa msiani napenda vako za kupigana kuponana huku nje na kuiba na nizo vako na kusumbua tu mtaa. Kio kia njamba ici ni kionanitie noguo makoria thirikari ya gicigo giki kumanyita guoko. Kio ndirahoya aheshimiwa itu kwenja kwi MCA guthie kwi MP ana kwi governor magituririkana tu mamenye tu thiini wa Lwesambu ward gutire na handu hangi hena kiharo no waha na tondu kiharo kihori no facility megutuhe kana no matinga meguturehera tupanurirwo kiharo na gitwike gia kuigana. Ngiribotera metha ya mathako ya Kameme TV Geto Shohi wa Ithefethi.